tukimunyite ugeni mukunge wito wa Kiharo Dede Nyoro. Karibu sana mheshimiwa. Abemo ikarende resi yake ogore gitengerire muno kigore gitengerire muno DJ wigerete rehoya na gitio kinene muno makiria tombe tukimunyite ugeni uini ukoine ibungo igiri winite mabũrũri ngũrani ndeinite Haiti akaina Congo akaina Nigeria ona ararekeire kuina Madagascar ndeinite nginya Muremo akaina nginya Muremo ule wa Thenge-inĩ waini wega tumana no makire bũrũri witũ wa Kenya kaina gitio kinene muno makiri tukimunyite ugeni Jack Sicho. Thank you muno. Our women rep Mheshimiwa Betty Esawa and Betty Maina, our MCA wa itura riri Mheshimiwa Bana Droiro esiria hani uturona na andu ingi muno, our MCA wa tauni Mheshimiwa Masigo ari haha, Mheshimiwa Hana, Mheshimiwa Marufu kama Manucho, our ACC Madam Esther Mudhoni, o hamwe na our chief Madam Hana kana Wajiro, our ACC, our assistant chief, my brother namwona pahali yako area hapa, asante sana, na our other assistant chief nejwa leo gikaro-ini giki na atongoria aitura riri na aciari aitu a Gacaru kana area no itu no gwite Gacaru kana Kiagoci na matura maria marigiceirie, na pia naona kuna watoto wa shule. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Mathaa moka wega no turoya mawoni macio matigara, no tuona tuhutahutie maundu manini, ni turona andu mano ingire. No wa mbere ni kwenda ndimwira ni thengio muno aikari a Gacaru ni tondu guku Gacaru gwatuikire tari mucii, ni mwanyitire ta mwana wanyu, na hingo ciothe ndoka guku ni njiguaga wendo in the air.
So asanteni sana. Mheshimiwa Peti, asiari aya kuorona haha na my brothers na sisters ayokuona. Twarutire wira na first term tugikira thukuru citu taino na maundu maria mangi. Gwakinya hindi ya kura o enyewe makinjira ndiugateithie president gwetha giti. Na makinjira tutikwenda kuona guku. Na makinjira ndukarute poster. Manjagurire gatari ga poster na kamwe. Koguo nikwenda ndimwira ni thengio. Nijio na mundu angiruta wira na kiwatia. Maundu mangi no Ngai ungimuhe na favor yake. Koguo ni njui ti wira twarutite kihinyio no ni Ngai gutuiguira tha na agituonia tha ciake na agituhe favor na agitwariria o mundu na tugiteithania gukinya haria turi. Then newe gandaririe he mawira turutite guku matura-ini. Thukuru citu ria mwene twekirire tairo, thukuru wa Kiagoci wina tairo, wa Mucunguca kuria Gaitega, ona wathiathia haraiharaihu kuria Ndikwe kwina tairo, Ngaru na thukuru ciothe iria tukuhiriirie cia Kiharu cia muthingi ni twikirite tairo na tugacinyorokia. Riu ni muwi ni turambiririe tabarire ingi njirega gutariria indi Muinyoro na tabarire yo ndamiambiriirie ya kwagagiria mathukuru na njira ya gwikira kaburo na landscaping. Hindi imwe twathiete na wira wa bunge tugathie kundu gwetagwo Cape Town. Hindi imwe tugathie kuria London. London ni Ngeretha na Cape Town ni South Africa. Nimwe ngirura maguru gacaro yaku ngiona hena mwako mwega muno wari mugemu. Ndakwiriria ngiona wandikitwo ati ni thukuru ya municipal school, thukuru ya Kanju. Ngihura mbica, ndahura mbica ndacoka ngitaria turutaga nao wira, ngimera ndirenda tuthondeke thukuru cia Kiharu ti uria icio ingi cia Kenya ihana, no uria thukuru cia Cape Town na London ihana. Nitwanyitana na koguo thukuru iria twambiririe gwikira kaburo turathondeka na kiwango kia iguru na thukuru icio ni iroka wega muno. Thiini wa period ni tuthondekete thukuru itagwo Muthigiriri na ni thukuru tuthondekete noko ni mwirega kuona Inoro ukagira wega biu. Na matanya maitu ni tutambie utungata ucio hari thukuru ciothe, ina thukuru wa Kiagoci, thukuru wa Mucunguca, thukuru wa Mamumbu, thukuru wa Gaitega na iria ingi ciothe turi nacio thiini wa ward ya Mbiri na thiini wa Kiharu. Oho ni mwene turambiriirie mubango wa Kiharu masomo bora uria uratargetu thukuru citu cia day. Na thukuru icio citu cia day ni turagwithirie muciari garama uria mararihaga ciringi 4,500 per term thukuru cia day. Riu turoya murigo uria munene muciari arariha o 1,000 na kwa kuria kwina remedio tukarikanira na principals nigakire 1,000 remedio. After there gutire kindu kingi muciari arariha. Ni tene twera go kwandikithia kina, kwandikithia kibandi, kwandikithia kiu kingi ni turaikarire na principals aitu. Wona wale ha pesa icio gutire ingi cia kwandikithia kindu ona kimwe. Then mwana kali ya thukuru Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday na aria mathiaga thukuru Saturday makali ya thukuru ni turutite irio. Icio ni thukuru cia secondary. Now tukauga niguo githomo gikare wega, Friday ya mwisho wa mweri, the last Friday of the month, bagakanirwo sabasi na dress iria gacaro yari mwe ya thukuru iria turasupportire na uniforms ni twacagurire thukuru iria ciena population ya thi. Turauga tamu ino ya mbere mundu kuingiria mwana thukuru icio ne mwe yari Kiagoci, tukamugurira uniform na tukamurihira fees ya first term na nikio murona Kiagoci arutwo ni mari ongereire kiasi niguo ciagagire wega. Maundu macio mothe tureka niguo twagirie githomo ciana ithome niguo haria Ngai atutanahire tugakorwo. Ona ciana ici cie guku Kiagoci Ngai agacitanahira, aimwe matuike ma engineer, amwe ma architects, amwe atongoria aria angi maundu mangi manene, tondu twikionereria ati Ngai akirathima mundu na ruraga mucie wao kana kwina wagi kana gutire. Na koguo riria tuikarire ite ici tukahoya Ngai agatuteithia
tukaririkana kuria tumite ti kundu kungiaciririo kungiuma andu ta ithui na koguo ni wega tukanyitirira ciana ici tondu gutire mundu no mungimenya kiria Ngai amabangĩire